wonaga haria arikiririe muthari wonaga haria akinyirie ciana cia Israeli no ndwendaga kurora guku mahingicanaga na acio maregaga na ciana cia Israeli ndwendaga kurora guku iria itune guku agũithanagia maathani ma Ngai we urenda ukinye gukinyia ciana cia Israeli utari uragerera njira ino itikira kugocithia Ngai ona rira we maithori-ini itikira kugocithia Ngai ona hau uri ona Wairimu tiga gukenerera thaa ici ena karugendo na nikokire gutwira na nigetha akumiririe we uraigua ukinyite thi Ngai nioyana 2016 aranjira nirio mbiririe kuina na thaa ici nirio aramenyekire muno na ndiraigua ite rwimbo rwa Dagoni ni hindi ndamenya ati niwe winite hau mwina rwimbo rũu initially rũu nĩtwo nĩ Charles Wasira no nĩtwekire nĩtwarũinire kanitha-inĩ twĩna the PCA Moto-inĩ band mũkĩina kanitha-inĩ tũkĩina kanitha-inĩ in fact icio covers nĩcio ciatũmire inde thivaire mwa PCA Moto-inĩ ũrĩa wainaga Ngai cia mbari-inĩ ciamenyire niwe mũthamaki rĩrĩa mwarĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene DJ twikirire tuone ide the DJ twikirire na nigetha tukorwo tukiona uhoro ucio hey Ngai urogocwo haya tuone niwe mũthamaki rĩrĩa mwarĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene anabii othe a Baali ũkĩmatinia mĩtwe nĩmĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku Ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ Afilisti nĩmatahire ithandũkũ rĩa maathani makĩrĩtwara hema-inĩ ciao makĩrĩiga kũrĩa ngai cia Dagoni ciakomaga ngai cia Dagoni ciaunĩkangire icunjĩ nĩmĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio nawe gũtirĩ ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ Nebukadneza ethondekeire mũhianano wake agĩetha andũ mawĩinamĩrĩre kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩinamĩrĩra mũhianano ũcio mĩaka mũgwanja arĩire nyeki o ta nyamũ nĩmĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio gũtirĩ ĩngĩigananio nawe ĩtirie hinya waku ngai cia Dagoni ciaunĩkangaga icunjĩ haleluya tugithii na mbere na kumenya kairitu gaka getagwo Wairimu na hihi tukirecognize onacio mainaga nao Ngai wa muoyo nao amambararie onacio mainaga nao badio muinaga nayo onayo Ngai amaririkane na amambararie kuri undu umwe ingithomithia gatagati-ini ka rugendo ruru rwaku kuri andu marakaragira andu 2016 rio wambiririe kuina ukarakarira mundu urambirie kuina ira no ni urarakarira mundu ona ndungijethera nafasi ya wira kuu wikaga ona ndungika atia uthomete atia rugendo rwa kwambarario ni Ngai thomete atiri rugendo rwa kwambarario ni Ngai rwambagiriria from a point of ministry riria riothe uretha mbeca nducionaga no ungietha uthamaki wa Ngai no thingu waguo ona mbeca niciukaga gwetha uthamaki wa Ngai no thingu waguo ni uriku ni kuga atia ni kuga atiriri ati maundu mothe ungika reke kihumo giakuo let the intention of your heart be ministry unto God. Hallelujah. Amen. Rwimbo rwa mbere rwa 2016 rwiko
ndarurutire YouTube-inĩ nĩkĩ na ningĩ ngĩtharia nginya YouTube nĩkĩ ningĩ Wairimũ ndekire ũguo I was taken up by a label na label ĩyo nĩ yendaga ĩtuĩke nĩyo yani discover as you know the talent Edith Wairimũ label nĩ kambuni ici cioyaga ini arĩa marachipuka ici cioyaga ini aya marachipuka na rĩu makĩkĩnjĩra tondũ marenda ĩonekane like you know they're the ones who've discovered me kuma kĩambĩrĩria rĩ so it meant that I had to delete every other thing ĩrĩa ndekĩte before that which was mũthĩni ndarĩ wake mũthĩni ndagĩkoragwo na say okay delete delete ũgĩcoka ũgĩka atĩa ndarĩkia ku delete rĩ ngĩhingũra rĩu YouTube ĩngĩ which is ĩrĩa ndarekereirie Overcome na Overcome ya producerwo nĩ label yo kuma Kĩhumo in fact they're the ones who paid for everything Overcome from nĩ scratch rũrĩkũ? Overcome nĩ rũrũ tũinire rũrũ rwa it is finished okay yes okay mendaga wĩine na gĩthũngũ kawae kuma kĩambĩrĩria gĩa kwendaga kũina na gĩthũngũ na gĩthweri njikĩte ũguo nĩ nyendaga gũgakinyĩra Africa Yes. and the world at one Yes, point yes. koguo ndarĩkia mũciĩ rĩ ndarĩkia Jerusalem nĩ nyendaga ngathiĩ Judea na Nĩguo. Samaria na matũũra marĩa mangĩ marigicĩirie Nĩguo. so besides Gĩkũyũ rĩ nĩ ũkoraga ngĩina nyĩmbo cia Gĩthweri ũkoraga ngĩina nyĩmbo cia Gĩthũngũ koguo ngoragwo ndĩ mũini ũtukanagia language icio ciothe nĩgetha ngahota kũministera kũrĩ andũ othe othe yes kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ o Wairimũ ingĩenda gũtuĩka one of the ministers who ministers throughout the world nĩ ingĩenda gwĩka a world tour hallelujah Amen. Ngai nĩ egwĩka ũhoro ũcio tondũ Amen. ũretagio nginya kuma kũrĩa Seattle nĩ mũndũ wĩtagwo Gilbis Yes. agwĩta andũ marĩa agwĩtagia kuma Seattle kuma kũu guothe nĩ ũgũthiĩ tondũ Ngai nĩ Amen. ahotaga Yes. ũkwenda kwĩra mũndũ ũrambĩrĩria kĩndũ atĩa thaa ici mũndũ ũrenda ũrambĩrĩria kũina kũrĩ andũ handĩrona makĩandĩka no nyende kũina ũngĩenda kũmera atĩa ingĩenda kũmera atĩrĩrĩ respect the process there is a process tondũ ona kĩndũ gĩkĩũmbwo rĩ nĩ kĩambaga kũhinyio nĩ kĩambaga gũbomwo nĩ kĩambaga kũheo shape and let me tell you something ũngĩheo ngari ũtarĩ ũramenya gũtwarithia ngari ĩyo nĩ gũkũraga you will die because once you go on the highway Yes. everyone expects that you know how to drive oh yeah koguo rĩ cokera hau rĩngĩ amba cokere ũngĩheo ngari ũtoĩ kũmĩtwarithia ngari ĩyo nĩ gũkũraga tondũ once you go on the highway everyone expects that you know how to drive koguo rĩ ũngĩheo ministry ũtarĩ ready kana ũtarĩ ũra develop capacity ya kũmĩtwarithia nĩ gũkũraga because once you start running it everyone expects you know what to do. nĩguo na Esther Wahome ngwĩciragia nĩ mamu wanyu ndacoka ndaigua wanyu nĩ wa Gĩkambura Sasa nĩ njiguĩte andũ makiuga tũhane na Wahome kĩnjaria twarie ndikĩ ũyũ ũrĩa gwathire nĩ agũcarie mũmenyani atĩrĩrĩ Wahome na kũrĩa Gĩkambura kũrĩa ũguo tondũ sijui nini lakini Ngai agocwo nĩ ũndũ wa maũndũ mothe mamu wanyu ahana atĩa mami witũ nĩ mwega wambia kũina kwĩrire atĩa ndambĩrĩria kũina rĩ mami atũrĩte asupportete wĩini wakwa no gũkĩrĩ hĩndĩ twarĩ na gathĩna fulani nginya akona ta ndĩrawĩsti mbeca yes sometimes wĩna handũ ha gũsave mbeca icio tũratwaraga studio nĩ ũramenya wĩini sometimes nĩ ũkoragwo hana tarĩ kũgũrũka so from 2016 all this way ũtũraga karigagwo rĩu mwana wakwa na ti kaba mbeca ici rĩ twambĩrĩrie gũkĩiga ngũkũ one tondũ nĩ tũngĩkĩoya matumbĩ kana tũgaciendia no ũgĩkĩgiginyana oh yes because every kĩrĩa gĩothe harĩa hothe ũngĩenda kũgetha rĩ no mũhaka ũharĩmĩre na no mũhaka wĩite manyua na no mũhaka wĩke kĩ koguo andũ aya mendaga atĩ one morning ũgokĩra ũkore mbembe cihandĩtwo no hatirĩ no mũhaka ũhande mamu wanyu nĩkĩ ekaga thaa ici mami witũ she's a farmer akoragwo akĩendia ngũkũ kana akoragwo agĩka atĩa ngũkũ nĩ hĩndĩ arenda kũiga tige na cia kienyeji ũngĩũka ndũngĩaga cia kũrĩa no ndarĩ arambĩrĩria gũciga commercially but ena ng'ombe ciake koguo nĩ akamaga na akendia iria rĩake arorathimwo mũtumia ũcio nĩ wa bata etiguo na nĩ njũĩ no mũnini ti mũkũrũ mũno nĩ ta 50 something nĩ mũnini ũcio ti mũkũrũ mũnini mũcio na Sara akĩgĩire kana kanjĩra no gwĩre ka brother aumĩte kũ kũrĩa kangiuma nĩ ũkũmũhe gacũcũ rĩu werĩ nĩ ũrandĩti thaa ici yes oh nice yes twĩtirwo ũhiki ũcio tafadhali nĩ ũroka na ndagaikare ambie gũikara ambe nĩ athiĩte kuona mamu wanyu kwanza ndarĩ aroka eteire mbura akane process process eteire mbura kana ndio yake marigũ mwĩre atĩrĩrĩ
Uguo niguo ndauga. Uguo wauga. Uguo ndauga. Sawa, noguo niguo ugo na niĩ niguo ndeka ati. Niguo ndauga. Mwira eterere wambiririe guthiururuka tu cia US, Washington, London, eterere ntwagiuka tumutware. Ekuona na ngari cia na thutha, ekuona na plate. Ekuona na plate. Ni wa guku gwitu kana ni wana guku? Ni wa guku. Hau ni hega. Nigetha wa kuigithia. Hau ni hega. Ndunatote muno. Otherwise ukwenda kwira mbeu njithi atia? Airetu ni maratengera muno. Anake ni maratengera muno. Na ndirenda wambe kwariria airetu. Kwina social media, kwina maundu ma guteana muno. Ugagikora kuri ta muthungu ungi urahuritwo na airetu milioni 1 ni urangwiciria ni uronire uhoro ucio wa Facebook. Andu makaheana pressure yate, hapana wewe kuwa na boyfriend watano sijui nini, wenda sijui ufanye nini, pressure ya social media. Ndenda waririe airetu nini kamera na by that. Ngira kumwira atiriri, take charge of your life, be responsible. Be responsible. Leke ngoire maishari ni maku. Ona gikorwo tha ici murathie mwigitutu, wainuka ukuinuka wiyika. Don't allow yourself to be influenced by social media. Ikara muturire waku. Angikorwo kiri ungihota ku afford ni nyumba ya 5,000, tiga gwetherera muthuri wa ukuiga nigetha hote ku afford ya 30. Ikare yo ya 5,000, respect the process. Nake Ngai uria wonaga hitho-ini arathimaga kwi muthenya barigisi. Niguo. Trust in God. Ngai arogoco ni undu waku na arogukinyiria hari endaga. Twiragwo kigoco kana kumugoca ni irio ciake. Na mungiaga kumuhe mumuhutie ri ndangimurutira wira. Arokuheaga hindi ciothe kwendeka na kuria guothe akaiguaga akenetio ni undu waku. Turore feedback ya Wairimu, sister kweta Wairimu last born witu by the way. Turore feedback, tuone andu marauga ati uhoro wa Edith na andu aria marathie na mbere na gukiuga social media Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram, @Kameme TV Kenya Twitter. Mundu gwitwo Mato wa Gikuyu gatuni gakiuga wow ngeithirie Edith Wairimu we wa Ngai ciothe ni rwimbo rurathimaga mundu muno na aendelee vivyo hivyo. Umesikia, jisomee hata wewe hapo. Oh yes. Ndugithome haria ona wewe. Ndung'wa Nyambura Flapa arauga a story of hope, inspiration and encouragement that the future is bright ahead for those who trust in Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Kamau Gitare wa Tumaini urauga Mawairimu ena rugano rwa kumaniriria ona akorwo rwina kieha no muthia ni gikeno. Congratulations Edith Gauga. Thank you muno. Ugoshikwe Ngai. Amen. Jeff Lito arauga wow, Edith, you're an inspiration to me. Not everyone can sing, but sure I'm empowered to do the best I can for my mother. Tumetoka mbali na tunaenda mbali zaidi. In Jesus' name. God bless you. Rahab Sera urauga tuned na may that girl be blessed always. She deserved kubarikiwa. Abaiye her mom like she always wished to. Megate mono. Amen. Pate Njogu oroga salimia Edith sana. She is my favorite. Pate Njogu, I love you too. Thank you so much. God bless you. Jude Kemani oroga wage shigaithia Edith. She has encouraged me watching from Eldoret. Hallelujah, hallelujah. Nikurekereria turarekereria twina Edith na nigetha tumenye tungimuona atia na tungi promote nyimbo ciaku atia. Tutanakinya hauri kiugo kia mwisho kwenda kuuga atia. Ndenda waririe mamu uhoro wa tumia ni unyitaga muno. Tariria mamu wanyu mwire kaundu ma okangi. Tondu riu Ngai ni arakwambararia. Yes. Ngenda kumwira atiriri mam ngwenda gukwira first and foremost. Thank you so much because of the sacrifices. Wana sacrifice wanathii utarukiirwo nigetha ndihumbe, wanahuta nigetha nie ndie, and you are the best mother that I could ever have. Kwa ukorwo tutiari na kindu giothe, but I thank God that I was not born in a family that had all that. Though ndingihota ku appreciate the much that I do right now, and I thank God because of the process. Ngienda kwihoka Ngai ati maundu maria mothe twanaririria and all the dreams that we've ever made, Ngai ni egushikinyaniria tondu wa ritwa riake. Arogocwo. Ni mwageire thayo kwanyu kuma hindi ori mamu wanyu auma athi kware mahitania na kwa family yao. Thayo ni wacokirio gioka after almost 9 years. Wow. Magikara thi makiaria. Magikara thi na makiaria na mami agicoka kwao. Oh, yes. Ngai agocwo. Oh man. Niguo. Kiugo kia mwisho mundu angikuona ko Edith na mundu nyimbo ciaku ange YouTube ureita atia mundu angienda hihi thiku ici ni urakiona magongona ni maracokire ko ni uhiki kwina maundu mundu angigwita igongona riake nigetha uthiuine nigetha nawe ukione mbeca ingi cia kuruta rwimbo rungi tukenagire Ngai. Mundu angikuona atia?
Mundu number 1 no aginyire on my social media handles Yes. as the first place. Edith Wairimu Kenya. Edith Wairimu Kenya. Kana Instagram Edith Wairimu Kenya. Uguo niguo ngoragwo njitagwo. Mundu ungienda kunjita na thimu ni nyenda kuheana I have an official line which I can give nayo ni 0722994561. Chokera rigi 0722994561. haya kigeithia andu anyu magagikambura cucu wanyu andu aria othe ungehota kugweta acio a bandi yanyu ukimeraga uma guku nigetha turikie Fizi Mutoine Band ni ngora kumugeithia muno mwathani agocwo aratakwo othe kanitha itu all my friends my family andu aria othe manyitagira na mahoya my fans thank you so much for tuning in this morning na ni ndagoca Ngai ni tondu wa gukoroha and I appreciate you so much. Thank you. Amen. Thank you Wairimu ni undu wa guka ona ni undu wa gukira guka ukagoca Ngai. Amen. Ngai wa muoyo kurathima. By the way niki wikaga apart from singing? For now they employed as a finance analyst trainee in one of the companies in Kenya. Na uguo niguo that is my day job. No mostly ukoraga every part time I can get nigeragia ku invest muno no ndu uyu wa wini so that nigetha tukione whether it is possible in the future God willing I can do ministry full time. Ona Ngai no agaguteithio hingure nginya kambuni nene ya uthuthuria no gatuheaga statistics iria cia ma. Ngai wa muoyo akurathime no tutire tukiaria na Ngai wa muoyo akwambararie ona makiria. Thank you. Asante. Tumana Edith Wairimu ni muini wa nyimbo cia kugoca Ngai na no akigua karugendo karia Ngai aramutwara ngwiraga ndukanaconoke kuga kai kuria Ngai akurutire. Reke ngikwire ungihitha kuria waumire uhithage wiciragie ati we ni cool kids ati riu we mwaciarirwo kiria kuria na ni maheni umenye ni urahitha Ngai ugoci wake heanaga rugano rwaku ona angikorwo uragerera magigini mariku ndukanaigwe thoni kuga kuria Ngai akurutire na nigetha ugoci ukamucokagirira na no tugutonga in Jesus name. DJ Klein on the decks tugithie na mbere na nigetha tuthie na mbere na koina na gwifarita sindio? So he picked up the cross and walked